Ni mutambo uthiĩte na mbere kurehe kiguni kuri arimi a mahiu mwena wa Githunguri kaunti-ini ya Kiambu, umuthi ukihuthia njira ya kuigerera na urigiti wa mahiu riria magumirwo ni mirimu itiganite. Ng'ombe yaku ingirwara iroka igathondekwo tuhu. Undu ucio ungi to muhaka weterere ng'ombe irware. Ungiona ng'ombe yaku ni irathie ringi ndikire na iria kana undu ta ucio, ni ugutwita na tuke tuguteithie. Twanjiriirie mwaka ucio urathirire January na gugikinya mweri wa 5 ni twa register arimi 1,000 na ng'ombe 2,600. Kuringana na Njoroge wa Njoroge uria ni murigitani wa mahiu na ningi no mwambiriria wa mutambo wa Rapid Vets, murimi yandikithagia na ciringi 200 hari o mweri hari o ng'ombe yake. Wona wamiandikithia na ciringi 200, ng'ombe o mweri ucio wothe onengirwara gubatara mbia cigana, urihuraga thimu ofici itu kana ugatumira mutambo witu wa USSD, ndagitari uria wi hakuhi agoka guthondekera ng'ombe ategũkũrĩhio na ndururu. Na hihi reciria riri riokire na njira iriku? Ni ndakoretwo ngithondeka ng'ombe hau kabere itananjiriria mfumo uyu, na tugithondeka ng'ombe murimi ni arwaragirwo ni ng'ombe, agakuhurira thimu agakwira ihi ndagitari ng'ombe yakwa ni iguire we uruwe na ndegũkũhitha agakwira no ndire na kindu umuthi, koguo uke uthondekere weterere njike atia nyone kanyamu. Na uguo horo ucio no atugiaga muno na murimi uria ni murata waku ndukwenda kumurekia, koguo uguthii muthondekere no ni uramenya ndukuinuka na ki ndukuinuka na mbeca. Oyaga thimu yaku ukahinya *483*7#. Wona wahinya ndagitari uria witu wi hakuhi agoka guthondekera. Ningi kuhitukira njira ino murimi akahuthirio ngarama ya urigitani wa mahiu make. Ongo ni murimi toyo ena ng'ombe ta 10 ni ciringi 2,000. Na riu konde yandikithitie na ithuire ng'ombe ici ciake taru icokirio omothe ci ng'ombe 10 abatare guthondekerwo ni ndagitari ekurihio kindu ciringi 9,000. Kwa ihinda riri kambuni cia wendia wa iria mwena uyu iranyitanira na arigitani aya a mahiu niguo kwagirithia mutaratara uyu makiria. Handu-ini ha mithia unjuri ya Kameme TV, ritwa riakwa ni Mbataru wa Mwangi.